Ndeto ya hina ya Ruo na ya kĩeha kĩingĩ very sad breaking news nĩ yarĩkia kwĩyumĩria na gũtiga mũingĩ wa Kenya na kĩeha kĩingĩ. Atongoria a gĩthirikari onao magĩtigwo magĩcaka na njĩra nditũ. Arĩ ndeto yarĩkia kwĩyumĩria thaa ici na ndeto ya kĩeha kĩingĩ. Mũtongoria Honorable Charles Ogonda kũhurũka na njĩra ĩrĩ na ruo. Mũmbunge ũyũ wa gĩcigo mbunge gĩa Kasipul arĩkia kũrathwo kana akua na njĩra ya kũrathwo. Mũmbunge ũyũ wa ODM ararĩkana arathwo nĩ mũndũ uma nduthi-inĩ barabara-inĩ ya Ngong Road na arĩkia gwĩthara. Thutha wa mũmbunge ũyũ kũhanyũkio thibitarĩ, mandagĩtarĩ marĩkia gwĩkĩra mũkende atĩ akinya mũhurũku. Arĩ ndeto ya ruo, ndeto yatika a Kenya na ciũria nyingĩ, oho na guoya gũkĩrĩkana mũmbunge ũyũ nĩ arakoretwo auga muoyo wake kana mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ, na arĩkia ihoya rĩake gwĩ thirikari akorwo agĩtũmĩrwo ũgitĩri kuona mũtũrĩre wake ũrarĩ hatĩka-inĩ, na rĩu nĩ gwakĩra ihoru thutha wake kũrathwo na ũrĩa wamũratha ũrĩa uma nduthi-inĩ arĩkia gwĩthara. Borithi nĩ mekinya mwena ũcio harĩa gĩko kĩu kĩahanĩkĩra, gĩko kĩa ũnyamũ, nĩguo ũthuthuria ũrĩkie kwambĩkwo nĩgetha kũmenyekana. Arĩ ndeto cia ruo iria ciatiga Akenya na mũingĩ wa Akenya na ihoru, oho na Akenya magĩcakaya na njĩra nene. Atongoria a gĩthirikari onao makĩũmĩria gũikia ihoya rĩao nĩguo ũhoro ũyũ ũthuthurio, kuona mũmbunge ũyũ Charles Ogonda nĩ arĩkĩtie ihoya rĩake rĩa kuga mũtũrĩre wake wĩ hatĩka-inĩ. Ndeto ya ruo, breaking news iria ciatiga Akenya na ihoru magĩikia kana magĩtũma ndũmĩrĩri ciao cia macakaya kũrĩ mũingĩ na aikari a gĩcigo mbunge kĩa Kasipul. Muoyo wake ũrogĩa na kĩhurũko gĩtathiraga na pole sana makĩria kũrĩ bamĩrĩ yake mahinda-inĩ maya matũngwo nĩ ndeto cia hi na hi, ndeto ya ruo na ndeto ya kĩmako. Tukiuga pole sana ona kũrĩ mũingĩ wa Kasipul o hamwe na colleagues ake thĩinĩ wa nyũmba ya mbunge, na pole sana. Muoyo wake ũrogĩa na kĩhurũko gĩtathiraga. Rest in peace Charles Ogonda. Gikuyu Daily News, subscribe.